Dawahudiria para fraya mehu tigo di roadia, wajere na gushoka go diro kaki hoya inoni kaunti ya Murang'a, gutetako ihida o ni kumana na gudoka gagwa farafara ino, riu makaya maoni makinyete mwisho, dudawa waki wa farafara ino kwa bereria, pagori oratwaridhio ni mubuge wa Kagema Pita Kihogi. Na ni kushokeri ya mugathe William Samoei Ruto, niete kerire guka haha kihoya, o hede ya campaign, toke mwe hoya, tole taikari ya guko toke mwera, tuteidhie fareno ni tuere iruo muno, na dira kinyanira. Kihogi ya ugete, wakiwa farafara eno ni umwe gatagate kaige ilia shira kota ya maumau akiuga wona shiareka medhire ne kuhodha hodha. Kwa uwa gweda kuira aikaria rwadhia mwetekere kwa iganera mwetekere kwa horeroro uguo nejo ino mudheni yore geto ofara nego kinya kodo ego kinya kuhigo no fare eno toke kinya mweri wa ikomi bure egedi yekura nego koro ere ikete. Ahodheri ya farafara eno ni matarithio ria makoretwo mathinikite kwa ihida kuona guthukanga kwayo gukoretwo gugicungiriria mitino mahida kwa mahida to farafara riu tuoka guku mahiga ukonaga ona ngari ona nduthi ni ikugwithia andu ni iragwithia andu na makora na makora na moraga mundu gutundu ni kibikibi ya kuringa wakue na nethie na ni utukuru ona ni no atu ga no atu no orira thi no aria migunda ya oire ya thikirwo riria farafara ino ya kagwo mwena wa kihoya mugite matiari hirwo riu makihoya kuri huo guku MCA wa wadi ya rwathi ya kiuga nimekunyitanira na atongoria angi hari guthondeka mafarafara maria mathukite no tukenete ona migunda ino yathii to tutiari hirwo kindu rĩu ni ithuĩ ta rĩu niĩ ndĩ MCA kwĩna bara nyingĩ mũno irabatara kũrorwo mũno nĩ ũndũ wa macani na gũcenta-inĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari ya kaunti tũthondeke barabara icio mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kagema Peter Kihogi eranĩire gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩno nĩ warĩka na ihenya o ũrĩa kwahoteka na oho gũtigĩrĩra barabara ingĩ ta ici cia maumau nĩ ciathiĩ na mbere na gwakwo rĩu ngwĩciria rĩu barabara nĩ njega ona andũ a kibikibi makihota gutumira barabara ino wega tondu matitumagira barabara ino wega ni undu wa marima na ni njui bara ino ni ndirenda kumuhe mwihoko andu a rwathia gwikinya mwico wa mweri uyu kana kiambiriria-ini kia mweri wa ikumi bara ino rupu ino guthiururuka yothe ni gukorwo yekirwo rami ngikurugira ici amuotana ni mituki ari ithuiro ria mohoro ria kwanjitikaga wakomo wa waweru ngatho cia mwanya wako